matura-inĩ maingĩ ma gĩcigo kĩa Laikipia West makoragwo na namba nene ya akũrũ, na kũrĩa aingĩ matahotaga kwĩrutĩra mawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na hinya, ĩndĩ makoragwo maroretie maitho na igũrũ harĩ gũteithio nĩ thirikari, oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega. Akũrũ aya arĩa magomanĩte nĩguo kũheo ũteithio wa irio gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ, maroiga mbeca iria makoretwo makĩheo matirĩ maciona na maitho, ĩndĩ no kũigua maiguaga atĩ nĩ iheanagwo, makĩongerera na kuga ona mageria gũkinyanĩra nacio matũmagwo wabici-inĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, ndeto ĩrĩa ĩmoragaga ngoro na mũthia magateanĩria mĩto ya gũciĩkinyĩra. Twĩna ng'aragu ya irio cia nda na twĩna ng'aragu ya mbia iria twĩrĩire na ndatũkinyĩirie, aratũheire mbia mwaka ũmwe cia mĩeri 2. Gũkĩrĩ ũguo akũrũ aya marenda thirikari ĩtĩkĩre gũkinyanĩra na kĩgĩna gĩkĩ, na kĩrĩa marekwo akĩingĩraga mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe, na ningĩ gũkorwo na mĩtaratara mĩega ya kũmakinyĩria kĩgĩna gĩkĩ. Ndandĩkirwo 2017 mbeca icio cia akũrũ, na ndiĩ ndona ona hera, rĩu nkarigwo kũrĩa mbeca gũkũ ihorokagĩra, na twandĩkirwo na kompyuta ti karamu atĩ nĩ gegũthario nĩ mũndũ. Nĩ kumana na ndeto ya akũrũ gũkorwo makĩnyamarĩka, bamĩrĩ ĩmwe mwena ũyũ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũteithĩrĩria akũrũ aya, na kũringana na Mwangi wa Kahora nĩ atĩ gũtirikwo kwa andũ aya hamwe na ũritũ wa kĩmũtũrĩre nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca nĩcio itũmi cia andũ aya kũgiĩka mũtũrĩre-inĩ, na ũguo marona nĩ wega mamahũre njeki ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũkũngũĩri wa thigũkũ itiganĩte. Mũrimũ wa korona nĩ ũtũhatĩrĩirie mũno, tondũ na ciana iria irakĩrĩmia itirona gwa kũrĩmia. Rĩu ningĩ ona cibũ itũ ageria gũtũcarĩria gĩa kũrĩa, no arahinyĩrĩrĩka. Nĩ ndeto akũrũ aya makenereire na njĩra nene makiuga nĩ mahatĩrĩtwo hanene mũtũrĩre-inĩ, kuona nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na njĩra nene, rĩu makĩenda atongoria mwena ũyũ metĩkĩre kũmateithĩrĩria ona makĩria. Nĩ magĩthire mĩhang'o, na ningĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩ, challenges cia mbia ciĩkuo. Ti atĩ nĩ mbeca gũkĩrĩ nyingĩ gũkũ, but whatever kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo rĩ, it is always good to give back. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mũthengera wa ndini ya Igomete thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.